muthenya na ikereka ria ruhia na no tutirithie na thina bana gutirithia o muthenya ndakuria ati kirira ni gathima gatahuaga na ona uria ui ndoi tondu o muthenya no guthoma tukorwo tugithoma na uria ukimenyete muno akuhiriria ungi niguo nake akorwo wa kwirwo akorwo nake wa gutarwo na akuhiririo niguo atuike wa gutoka maundu umwe kana meri nake njeroria cia thutha wake igatuika cia kumuhiriria niguo nacio ituike cia kunyotoka na cione kirira na cio korwo cia kwimenya ona makire cio ne mbere gwiraga ati ndungimenya kuri urathie utekumenya na kuri urauma nie ngetoirwo gwa Mwangi na ndimwithaga wa mbari ya ngure marika meri mawathani wa thi ndi wa maina maria manini na muthenya wa umuthi tukorwo na muthuri ugwitwo Karanu Mumbui na ni rita ria korea keri gukorwo twinake thini wa thingira na no ngithiete na mbere kunyitirira muthamaki mucera ari hari ari ndarikia kana ko ngitiria kiumia muthenya wa umuthi ne mwihoko witu ati kiumia yukite Jumatatu yukite na ukorwo acokereria arikitie shughuli ciothe iria riu ena cio na akorwo agicokereria na muthingi wake thini wa thingira wake korwo ajitikiria ngunyita muthuri ugeni thini wa mitambo ya Wega TV thini wa thingira na ngoro nginyita ona eroreri aria mekuria kaunti-ini cia Naikuru na Nyandarua makorwo no magiuka thingira maigue unduire witu maigue cama wa unduire muthuri tikarano thayo irongo niguo na wa Mwangi niguo ni ngatho ndacokeria mwene Nyaga ngatho ni gukorwo onete kuringana urathi wake ni wega tukorwo twi matigari mahinda-ini maya mathaa-ini maya turi andu ahonoku na andu mendete kirira na riu ngakiuga ndira cenjia njitagwo o Karano wa Kariuki na Mumbi ngire Mumbui wa mbare ya Thumbi muihwa ya Muya ngire mundu muthamaki mukunura wa rika ria Mwangi na ndungata ya ruriri thingira uria wathika winjunja na muthenya ni njugaga ni thayo na ni gukienda kugeithia muthamaki togi no muno o hari ari gakimwira Ngai ni amugitirite arikie mihango yake nigetha agicokererie gakigeithia atumia akwa okuria mari na ciana gakigeithia awa maina wa Magoto na ago othe aria turatungata na aria mataragitungata na endwa ao gakigeithia ruriri rutheri rwa Gikuyu ruriri ingi na ageni aria me matura-ini maitu na gagicoka gakiuga tutikae kuriganirwo ni kuria twaumite o toguo waiga tutikae kuriganirwo ni kuria turi tutikae kuriganirwo ni kuria turathie ni gukorwo kwa ihinda riri muturire ni muritu kuri aria mataramenya ni gukorwo kwimenya ni gicunji kimwe kio turo na ngiuge ni thayo tutanathie na mbere muno ri wamukire ngethi cia muthuri tikinyanju inyota ngatho auma tukorwo na thini wa gikaro kia muthenya wa umuthi no ndo hihi ni undu wa maundu matiganite maria makiragwo matire no nginya magikihandikire ri ajira ngo injina wa mukire ngethi ciake muno makire ni ngwiciritie na tugukorwo nake no ngakiuga urathi niguo kiuma ni thayo kuga ati mundu kwimenya hau agweta ri ingiuga njitagwo Irungu wa Mwangi na ndimwithaga ri kana ona nginyi Irungu wa Mwangi ri ndimenyete no njuge ni wimenyete tondu ndurakirigwo urakiuga ungikiura ni gukionererio kwanyu kwimenya kuria twaragia ugo-ini ni kuria gukoragwo ati ni ukumenya kuria umite kiria ureka guku na kuria uguthie waima guku wakimenya atiriri umite kwenyene wikie nyukia Ngai ukaheo mwiri uyu umuthi wa mundu wina gitumi kiria urendwo wike ugacoka ukemenya atiriri riria mwiri uka hurukio ri kana ukue kuringana na uria ugwitua ri ni ukohithia muoyo ucio wa Ngai mihumu ino winayo ni ukagiria icoke ngana ni ukagiria icoke mundu nigetha icoke nyamu kuringana na mawaganu na mathiri maria gutiga thi ino riu kugeria
kuragira kigo nikuo kwimenya na mwanji wa kwimenya to maritwa na mihiriga na mbari kana kurekirira ni kumenya wikienyo kia Ngai na urari atia na Ngai na niho riu kigo kiu gia gukunurwo giukaga ndungimenya utari mukunurio no ngiaria kiriko na kiume na manioro niguo tageria tutathaurira mundu mugono muraguri no na murogi no ni thaa irungo yuria kiu no wakiuria na nikiuritio na ngira muthamaki haha ati ungikorwo ukitariria andu kuma ciana cie nini kinya andu agima undu niguo no muhaka ucokere kwa maita research uga ne kuma 15 nginya 25 nigetha mamenye point imwe koguo muthikiriria ndukanoge ne kuigwa tugitinda tugicokera kiuria kiu ni gukorwo twaima haha nikio kiratigwo gikiurio wakiona andu acio matinanyita tukwambia na murogi murogi ri tariu wirungu tigwa no ria ne wa Ngari tigwa mungiko ha muhitanirie wira uyu ri akwiwe munengererie remote iri orega atwike ni arakarare murania wira-ini agicoka aume njeno athi akere andu matigathikagiririe programu cia irungu akarugamia andu uguo akarugama mbere ya andu akamera irungu programu ciake mutigathikagiririe ti mwega riu hindi yo ni atwika murogi tondu murogi to kuoya thumu ugekirira mundu urogi ni kuthugunda undu muru wigie mundu ucio ngimuciaranirwo nake na ithuothe twi ciana cia nyina omwe twi ciana cia ithi omwe riu andu ni meciragia atiriri ati mundu mugori ni akuroga na gwitwo murogi niki ni gukorwo atiriri ni oka kwira irungu ni mwagiritio kwendia mugunda na riu ri mwana wako na ni mwendirie mwana wako ra kirumi kiu ri ni gikumuria mwagithie tondu mbia ni mwakiendire kuria muno ri mugaciria mukanyua cigathira muteoragite kirumi gia thogu no ri muhiano riu riria watwika andu acio ni mariyo ni kirumi kiu gia itheri magoka magekara no nura wa marogire to ni ameriire na no wakimenya kuma tene emenaga mumianiriri ti mumioni riu andu aya megukubara makiona uria murari athina ri na ni maiguite uria muthuri ucio atigite indo ciake cikare ri ni mamenyaga kuria mugunda uria andu ari wendio koguo uria wendirie na uria wagurire mena gathina ni marariyo ni ciugo iria cia muthuri uria na matirakwira koguo acio niaga no maya Ngai ni ati acio nio arogi tondu ni marona uria mugiekire na matiramwira ma no woka thingira kwa mundu mugwakwire atiriri murendwo mburi imwe tu murage kirumi giki ucio ni mukuhonokia ti mukurogi no we wathie na kuirafu ini wirwo ni urimu ri ati thiri no warihirwo ri wakua mugukua tiga mukiuga kana no wathire no wamurogire no ni ndakwirire ma kuu ni kuo utiganu wa murogi na mundu mugo na uraguri tondu uraguri uguka turie thoguo eirima niki kiraria mucio atigire wi mwega aya ndameria matikendie mugunda andire ndamahukurire nigetha moyo thamaki mahote gukindihiria i tondu akire na iritu matari agure na no mugoka kuri indo icio cia iritu acio yare na mathire mangi onake maitugu ndararikitie kumugura na ni arenda uthi ukagura maitugu riu mathire macio mothe ri ndungihota kumeka utari urahukurira thogu na riu ri ndungihota guthie kuhihinya mburi ya kuhukurira thoguo utari mukunure tondu uramihihinya umitume kwi Ngai no ukorwo njira yanyu na Ngai ni ngunike ri
indi ukiona mahoya maku ona megukinya haha ciringi-ini ni thayo mwiroreri kana mwerekeri wakwa ndirerwo ni muthamaki mitambo-ini na akanjira ati namba yake Muthuriti Ibrahim nitawakorwo kimihitia ni 0777 145161 145161 Ibra korwo kirora namba ya muthamaki ya 0777145161 tukorwo tugirekebisha na mundu wothe wina kiuria no gitware mwena ucio wa muthamaki ukorwo kigirie muthamaki kiuria giaku kiria ngenda muthuri tikarano akorwo agitutaria kana agiguthathaurira akorwo agigukuhiriria niguo korwo ugitaukwo ni kirira kia ugo na menye mundu mugonu na maundu maria agikaga kuguo Ibra kuthorere na mbeo na muthamaki anjira gugeithie muno makiria ndageitheka muno anjira ati aratirorera Moyale mwere ku no Kirinyaga atira Moyale akanjira ati ni kilomita 700 ma 86 kuma Nairobi na mitambo-ini na kauga ni thayo he ciuria ciakorwo ikiingira ciuria ciganona iria ciakorwo irakorwo ikihutia mundu mugo ikahutia muraguri na icio ngore tucio ukorwo ugituthaurira na ihenya oria neke ngororere thayo muthamaki mundu angiruta atia kirumi giatigitwo ati tutikanendie mugunda ni cucu kenge kigika gwati thayo atonyi baba ni matiganie na mami ndi munini na riu ni ta miaka 19 riu baba aranjira thie kuri we ngire inheritance yakwa kuri we no mami ni aregaga twambe tucokie kiu kia mbere kia horo wa kirumi kirutagwo ni mundu mugo mukunure uguo ona tutathiite muno ni kuri mundu witaga mundu mugo no ti mukinyaniru andu othe ni ago ona we wi mundu mugo ni thayo ona aya aria maitu ni andu ago no riu utari mukunure ri ndungiruta igongona ria Ngai niguo no ni uguthi na kuhenia andu na uria mburi ni atugaga kakara na gwituike atiriri ni yakiuma nda no gutikiri uhoro tondu o mundu na kiria gikaga atia kimuriaga koguo ri mutumia ucio no athire kwa mundu mugo nigetha ona marie na ithe na ndira ciao mamenye thina uyo waimite ku nigetha uhoro ucio tuika wa guthira mucio tige kumaria kiuria kiu gia keri woria muiritu ithe na nyina matiganite miaka 19 mithiru no riu ithe ri ni areta muiritu uyu ndio kana muiritu kana ni mwanake agakorwo athie aheo magaine ithe no nyina ndarenda ucio horo huana atiriri mutumia ucio ri ithu arume tutiganaga na ciana nikio tutitaraga ciana tutitaraga utonga tutitaraga mahiu tondu ucio ni uthamaki wa atumia wanyita uguo koguo ndungeinuka uge ati mwana uyu ni waku ahindi ria wathie werwo ni mutumia Kamau ukugutha hari uciarite ugeciria muno tondu iyo niyo hitho yake koguo riria mutumia ucio akwira mwari ndagathie kuri ucio aratua niwe itheri mwari uyu ni kwirira ritwa uyu niwe thoguo na nginya hindi ria nyine akumwira niwe itheri ndungithie kwi force kwi muthuri ati ni thoguo mamu wanyu niwe wi thoguo na thoguo makiria tuikaga riri muthuri o wothe ungigura mutumia ucio onoko ndajiarire onoko ndaguciarire akone ni ngutwara mwate na harika na mutumia ucio atikire cioywo ni nyina ni ndatuika muthuri wake na ithe wa ciana ciake ciothe tuwe igongona ria gutuithania ndira na kuhiriga muhiriga-ini witu na ukimatunga turi hau ndiuria atiriri ngenge hanini ingiciara mwana ri ni kuri igongona ingiruta ria mwana ucio ona nawe uke ugure maitu ouga ri ithuĩ ciana iria tuciaritwo
ni muthuri ungi tutuike ciana cia kure muthuri uria mwene angiuga angicoka na mucii na wahikirie maituri auge ciana ciake ni akwenda ndigona gucigura ta gucirutira igongona kurania ni ciake thakame yo ni yake ri igongona tiritikiriku arutite ciana ku agiciciarire no agicitiga ni kaitikio ciakiheirwo ithe ungi kai kuhura mbeu tikothi na thikuga na uru utiri utangika uguo no guciara mwana atuike waku no uteithio ni mundu rume ungi o wothe uri okugura nyina na nikio rona andu makirio ni ruracio umuthi tondu ni ukorwo na ciana hau irungu na mburi ile kwagiriire no yoreri kana oyo mori yoreri tondu ciana cikirio cia nyina no aregire guthie kumuria kamwate na harika ona tiga mahana indo icio ingi cia ugendi kamwate na harika tu na kuhata miruru ukunyita mburi icio nicio cikuheaga ciana niguo tondu mutumia aguragwo na marungo matatu ria mbere akamba akeyendia we mwene ngoma ciake ri ugacihoreria na mwati ucio na harika nigetha witikirio ni nyina ati ni amugwatiria mwaki na akiathie agakie gwaku ndangĩgĩrĩrwo nĩ gũka gwaku atahetwo rũtha nĩ nyina na nĩkĩo mũirĩtu wothe wamenyeka nyina atoĩ nũ menake kwa kũgĩaga mĩruru kana nĩ agĩa mwana kana ndanagĩa gũciara nĩ gĩko kĩu nĩguo rĩa kerĩ nĩ ekwendio nĩ aciari ake nĩho heragwo mwana wa mũirĩtu endagio runo rwa nyina uria nyina aguritwo ndugukiria na ndukũnyihia na niguonete kiuria kiu no ukihutia he mundu kuritie nyina mburirie nyina aumire ri mwari ri kana no angigoro ndegitongona kinene kana na ucio ekuma kindu gĩa gatatũ ri ni ukwendio ni muhiriga wa mũirĩtu ni ekwendio ni muhiriga wa ithe uria mendagia iritu ao nigetha rĩu mũirĩtu ucio atuike ni atuka complete no ici cia manyina cia nyina ri na cia muhiriga ti important ta mwate na harika kuo ngithondeka ati watiga mutumia waku guku Nairobi uthie murango kamuria tariho ndakaiga ni oririo na mugutura mugianaga ni murigianaga muno tondu ndari orio ngoma ciake citire cia horerio na nikio turerwo kuringana na haria urathi ukinyite na mawaganu maria makoretwo kuo andu marathie kahora kahora tondu no ugithie ukiuge ati muiritu tono wa mwenda nginya ni ukumutiniria kiande na nyina nginya ndoritio kuo ukwirehera bara urehere muiritu urehere aciari yake ona aciari aku nikio andu marerwo mathie ikinya gwa ikinya na nikio turathie thingira nigetha cucu wa Wangari agatwira atiriri ambirirai na kina nikio gitenyeretie mucio riku tukona nginya maito wake na cucu wake ri makinyeirio nginya maito wana haria mbere tondu waganu uyu wingihite kwa matuko maingi muno na ti uguo andu mareciria ati ni kaundu kanini ni tuthuri turetia andu mburi ni tuthuri turetia andu mburi no uri guthie gwe tuthuri tuu ri ndaiguire makiuga ati mundu muthomu angithia ati ahe mundu muthini tukoria atiriri andu magitumwo kweri njari imite ngurunga magithie gwakia mwaki ningakire na V8 icio cikire nacio maroneka mena mbia na manyumba andu magithie gwe Samuel ri indaturire ta muhoi hekaru-ini magithie kweri njari agithie kwira mutumia kana na magutari indario ta muhoi kai mundu wa Ngai ega ya girathi ona Jesu ndakimerire matigathie na tama igire riu gutuika ati mundu ni gukwira ati tuthuri tu tuthinire turathi na tondu ni turathi ukehotha ukaiga ndukwenda gutonga ubroke mundu uyu ungi tondu unlike yetagwo prosperity gospel unlike yo andu mafidagwo hope ithie tukwiraga kiria kina thina kwanyu na ndirakubroka
urerwo ni yawa ukio kunurwo waragie na Ngai uguo turaria nawe no ndarathi gukwira ati ikara haha rehe muhothi thie ngari na Ngai aca ucio ni ubroka na ni kuguo uraria andu tondu ndari kwira we guthie ni ndaria na Ngai igo hoyage aca ithu tugane twaria nacio uguo na iga uthie utware wihwa uthie utware mori nigetha mwiritu gutwike ni agurika na nikio mwiritu ucio ndamwira atiriri maito wake ri uria aramwira ri athikiririe no ndagiritio guthie kuoya kindu kwi muthuri uria ni gukorwo atiriri ona angicamania na murata bara muhe kiheo ri inde kuoya ni akuoya tondu muthuri ucio ni enda kumuhe no muthuri uria amenye ti mwari ahe na ti mwari akendia ku ndagathie kudai enda mwiritu ucio atwike wake arie na nyina etikire guthie kurio niwe kwi nyina tuli hau ri nyina nake angitura uguo atari agurwo ri ikarie na mwari uyu menake muco mwari uyu ri nake agathiko riu ri ni ndangitura uguo no muhake kugurwo itha ni muthuri ucio maciara nake kana muratoria menake kana magicokerie muru wa nyina ciana ici muru wa nyina na mutumia uyu ru mama watu iritu toto ru atwike niwe ithe tondu kungikiaga uguo ri magakiendio ki magitwika ki ru miritu cio no akiona no muhaka nyina amurangire uria arangiritwo ni nyina na nikio marerwo mathie thingira nigetha tumenya muthutumia nigetha gutwika ndaragurika ri thina wiha gukuigua ni thina wa ndira na nikio murathie mwena uyu ungi mukerwo ni generational curse gutire kindu ta kiu no mathire mokite makomaneire na ni muturageria kuohora andu magicoka guthie kuu kungi tondu riria guthie kwi awage kuyu mwaki arakwira nie ndi haha tari ungithie na haria Juja family ni guthie kure gibao kiega muno kinene kiandikitwo mawega ukerwo plot for sale no konererio na guku hau gibao kiu kiriri tiho migunderi migunda ina hau thiini wenda migunda uguthie na ukurumira direction no igwa nduguthie ri ugithie athi unake awarugamite wakwira atiriri uka gukunure ni sign post teo wakunurwo ri uthie kuri uguthie ndirakwira ati uke tuikare nawe haha kana unumirire no ni haki yaku tondu wi Ngai ukunurwo uhote kwaria na thoguo utie gutinda ugithie kwi mabroka ati kaundu kanini uthire kuheana mathina maku mariagirwo ta mwanake ungi turathomaga ati arateire higo to ni akongirwo ugakirigwo atiriri higo ri no guthie kure no kamori ka nyina karamugia ri ndarakiura tondu aracaria mbia nyingi eko operation nene na ni kaundu kanini ka mburi imwe riu ucio tiganu niguo ndenda athikiriria na eroreri mamenye nikio turakorwo turi athini tondu wande guthie gwitia 100 agukunure aca ndiuga gwitia 20 ngwihinyire mburi aca gwitia kiria gitumire tondu irungu arume aitu ni maraigire gukunurwo biuri nigetha matahikanagie ri maragitumanie na mundu mugocio ngi utigithio uria urekaga wikare hau nyumba gwetereire uke no ugiuka witikire ri no cio ngietikire ri nie ni nguthie wira ungi na ndera gukutahikio nguka gwaku undahikie nyumirite riu ratwika ni tari wira na ti wira twinagu tondu maria turahingiririo ni manene muno no ndungithie kundu tondu ukumithanio hau tondu wakiamurwo tungatire ruriri ri ndugeciria ati ni wira wa itheru ati ukuruta uria ukwenda koguo ciuria ngwe cia ndacokio gikuyu kiaria wa batia ajira thayo nyirai o hau na ugithirie mumbui cia thayo ni thayo mwejiro wito Jane nake arato Jane Wax kawaji akauga ati ni thayo ngithirie muthuri ucio mutonyi ni aracira wega thayo kiaria wa kifunjo na akakwira ni thayo thayo wa mwene nyaga ukorwo wi hamwe na inyui ngai uri atiriri baba witũ ti wakirira na ndenda gahoro wa unduire ni na ni ndaigirira ni ndenda kwimenya ni ndenda ona kumenya mucie wa gwitu na unduire wa gwitu thayo dinamukira dinakira makinya dinaruga
ngero itangihota undu ucio ri woria ri ni undu wonetwo ona utanoka na nikio ibuku riu ritagwo Gikunjo ri riandikirwo rikirwo atiriri ni woka ruciaro rwina mbugi matu rutakaigua rutakona rutakenda kumenya na ni magatire unduire wao no gucoka gukiandikwo thutha-ini atiriri ciana ciao ni cigacokia aciari ao iti-ini ciao cio thamaki njiarwa ciao riu niho utukiri umuthi riria urerwo kunurwo ri muoyo ni waku baba wanyu waku ni arikirie nawe riu we niwe na Ngai na riua ukihihinywo ri ukora thiri uria winaguo na watho uria winaguo ri tiguo baba wanyu naguo koguo we na gwake kurathi gupepete niguo urakorire na indo we na wambia guthina ni gukorwo gukaguo niwe wari na uriru tithe riu yo kiri gukaguo baba wanyu akiri ithe wa guka riu nikio ngiona we ni aguka na pepe na thire na umire uguo aciari itu makihuana no riu thie ciana ciao ni turaikarirwo muno na nikio turerwo atiriri nie ndiguthie kwira maitu oke arumirire uria ndireka ngana baba no kana karia nguciara ndue maitu ri kana karia nguciara ndue baba ri niko nguruta kirira kiria kiama uguo ndokire ngirutwo maria ndarutirwo ri na ngicoka ngidagimara ngimenya mena utiganu kwina ma engitige no ri iyo niyo ngaruta mwana wakwa ndugu niguo ngacokia awa giti-ini gio thamaki no nduguthie kurwa na baba wanyu ati no muhaka oke agikigua tha cia Ngai oke ri ukiri mwega wina munyaka Ngai uri ana taru ndathie kwi mundu mugo anjire he gategwa he kamori he mburi tubatie kuruta ri ndathie kuria no matirenda kuigua horo ucio ri nguruta ndi wika ndi mathairire kana guguthie ate riu ri we to niwe wagithie kwa mundu mugori kai wakirwo thi harambe kwanyu kodo guthie uthindikane na guthie uthindike nguri yaku ni gukorwo atiriri kiria giatumite mburi we rutwo tondu werwo mburi yari werwo mburi ya ndira ri kiria ku kwanyu no igwa ku guthie kwambia kumeta harambe ri no girukira ringi na kibinge na twike ndinathie no tondu we ni ukuonirio utheri ucio ri no wakigua bara yaku ikongerereka riu ni kiorerwo wathie thingira wathie wika ako mwathie mwe family ni mugucira mwe family wathie wika kuwa ngori wika nginya utorie ucio ngi akaigua hake eke ati ucio ngi no thie tari ungitwara wihwa wika ri ndu wa mohoro othe matigati ndamakini ndiguthie thingira no ni uguthie ukore we na niwe kanini kwanyu ri niwe ngoma ciukiriire to niwe wina uthamaki wa muci ucio wa ugo niguo aya angi makire andu ago no matire na wigiririki munene tawe ni thayo tucokerie wi haha arauga ni thayo ndi mitambo-ini nda thoma kiu kia ugo mundu mugo na murogi na ngeitheria mutonyi thayo akaji ati thayo muno niko na swali aandikite na Githweri ni oria niko Qatar tangu nikuje huku sijaifanya kazi kampuni yenye nilienda ikakataa na pesa yetu nikaenda ingine sasa nagojea tu kazi shida inaweza kuwa nini mundu ucio ni oria kiuria kiega wa mbere amenye ni arete na kiano na hatikiri mahitia guthie gukimatha na gutaha niguo no ni ekwenda athiro thingira ni mundu wao wi guku nigetha kumenyeke wa mbere niki kiratuma ateo majarara na giake niki kiratuma atunywo niguo tondu au hena thina au hena thina tutangiariria haha no angigithie ri ngara nawe ni agutwira thayo ile ciragwo ni kuri cia kurekia bara na kuri cia thingira thayo ndiramwirorera ndi wa ithaka njuriria mutonyi atiriri muiretu utari muhiku ri ni iracagiria then aciara mwari akaraciria u murio wake ni akaracia kiuria kianyitana arakiuria muiretu utari muhiku niguo no ni aciarire akamba kurikana ni aracagiria then aciara mwari
akaraciria u no ndimuria atirire no mucokerie kuraci ukorwo gwe gwaki mundu aracagia gikatia akigurana ini ni egukigura asa ndangigura koguo ri nikio na muru wa nyina ukumugura nigetha gutwike ithe ciana ciake ni ciagia ithe tondu agithie kwendi iritu ake ri imatikendio ni muhiriga mutumia ri ndakoragwo waku akoragwo wa muhiriga we onegeragwo tu in trust na nikio rona andu aria matarainukia atumia kuri aciari na muhiriga mathinda guku magitengerania makirwa bara starathira tondu hena kaundu gatararikirira ndurarathimirwo mutumia ucio koguo huana tario kaundu thire na kuma bebe-ini ureka riu mutumia ucio amenye atiriri nigetha ciana ciake akendia ri kana cikagurwo ri cikagurwo ria nyina agurirwo na riu ri uhoro ucio ri ni ukoragwo wi muritu tondu mware muru wa nyina na muiritu gwe atuika ni aretikira kuoya mwana uyu hena thigithigi tondu muhaka muiritu akorwo na itumi njiganu cia kwaga kuhika ndungituika ni uraciara na ndungihika no ukorirwo wi mwaganu muno etiguo koguo ri no muhaka guthie guthuthurio atiriri araga mundu ni angihikira niki kari weu no ni arathia kongerera kana kangi niki areka koguo atiri gicumi gya gutengera ati nyuko ciana ciaku ni cikuone muro wa nyukwa ngani ugutuo kihikia mucie iyo ni option ya muiritu urithio na atiriri ni njagire ihi niguo uyu niwe ngutua kihikia mucie no ti athina ihi hau na no ekairitu ati ni ugutuika ati no komwendanite na thogu atia ndungituka kihikia mucie ni thayo ona ukora wi njongi atia ri no uriona eko ni uragia mwana ri rio kuhika niguo eko ndi gukihika ri ni ciana ciaku haka mutino to ni ukaga kiuria gia kumera maga kuhikania na maga kuhika thayo Steve Mwangi akagwatiriri thayo irungu wa Mwangi nginyiria cia thayo kuri mutonyi ucio tikarano ni thayo Mwangi kiroro manyambo mucera wa mbere ya kihara araturumira ekure mwena wa UK ndi haha mutambo-ini ngimwirorera na ni thayo ugiakoria kiuria tiriri baba munyinyi ni arakarire nake akunyitanira thiini wa ugurani wakwa ni muiritu ngana mwanake ni mwanake thiini akigurana ri ithe munyinyi ni aragia kunyitanira nake na ithe ni akomire angiguranirwo no mwanake ucio ndaguranire arauga uria wafutiaga kumuguranira ri ni ithe munyinyi na ni aragia kunyitanira nake ni tarakarire na gutire maithe mangi ku ndaugite arauga ithe munyinyi riu tugia scenario teno tuge ithe maciaritwo mari eri ri riu na ithe ni akomire ri na riu nake no watigwo ri na ni arega kunyitanira nake thiini wa process ino ya gukigurana ri aguthie kuri tondu mundu eragwo ndakiguranagira niwe muhiriga waku wiu ni eragwo ndi mbare ya ngure muhiriga wa mbare ya ngure ucio ni muhiriga na mbare muhiriga ni uriko muhiriga urajira mbare ya ngure muhiriga mwithaga we mwithaga wa mbare ya ngure ri uyu uramenya ngira ukuguranira ri umire faro samania na mwithaga wothe wa mbare ya ngure ri ni thoguo nena watho iguru riaku otoguo itangithie ngore munjiro wa mbare ya muya thake nake tondu ndikaihwa gake niwe muihwa wakwa riu no mwakanga mwinyihiria kuria ndacemania nake tondu angithwa mukonyo ena gitumi ni ndathi ni wathina nake ukajitie runyamire ndimumeri ni akuhura no agituika arenda guthurumure niwe gukorwo ni ngekweyo koguo mwanake uyu ri atigane na ithe munini bara ciake niwe uyu niki aramuria tondu kuu ni kumunuha acarie muhirigo ungi wao ndakwaga mundu rume ungi
mena muhirego ucio wao tondu gikuyu nikio giaciaraga na muno makiria no ndimwire uyu ti horo wa mahoya ni athie thingira arie na ithe tondu au ni gucukwo nginya miti nigetha ikinya riu ringi rimenyeke ucio ti horo wa mahoya ni horo wa kwaria na baba wanyu ario hau ari ni thayo ungiaka ati thayo atonyi tabarira ni njega njuriria mutonyi andeithie kumenya thimwera yugaga ati ndugu ni makinya mana na njoherera ni kuga ati ndugu ri ikiragwo atiriri ti undu ugituikaga twagia ndugu ni twatura ndugu ni remagirwo na yakirimirwo ri ikiri thogora wayo timo makinya macio tondu ndungigiuka guthondeka tu ndugu umuthi no ta kwenda muiritu uyu ungimwenda ndagike no ri nducio ndugakumura ati tondu ndirakwendete no ngwendete ugumara kuringana uraigua rucio ru na oke uyu uraigua kuko ndungithie kumura ati umuthi no ukakorwo mwendete oke no oke akinya ri wandu karirikana uria wamwendete umuthi tondu ni kwa ndagika iriku koguo nayo ndugu ri ni remagirwo no ngithaka nayo ri ni thia gatuika itheru na itheru ni ukuye ni mehia na mehia ni ukuye ni gikuo ni thayo ungiakoria atiriri muthuri uria twaine ina mburu akwa ni thayo ni waine ina munjiru kuma gikambura na ndi mitambo-ine ukithiria mutonyi ucio thayo mwana wa mbere ri wa kahiri he mwiritu uria ukiambiririe uria guceretwe wa mbere no mwanake uru wa keri ri ni enda kuhikania mbere ya mwiritu uyu atari ahika atua ni agutwara ruracio ni akugurana uria ario kwao riu ri uhoro wa ruracio ri niho uratuika wina mbara tondu andu ni maratengeria na magathie kuga atiriri ati ni mekwagarara maundu mangi na nimo maundu maria kuma tene kihumo gia gikuyu ri mathiagirwo thingira nigetha orocio karagurwo ukamenyeka kuma cube wa muiritu uria ri maramuhinga kuhikanike tondu aciaragwo wi muiritu ikarage hau ta gitikiria waciarirwo oka gutwarithia wira wa Ngai na mbere kungituika no wathie gwa gitumi kihuana warema kurutika kwa maituguo kana gwa thoguo tucokaga mbugu-ini tukoria ngara naguo nikio wakionwo ha muiritu uyu agitwira he handu hari na thina mwagithondeka hau ri muiritu uyu ni ekura tondu mwanake uyu watuika ni ekwagarara muiritu uyu ri gugutuika atiriri waganu ucio wa muri na muiritu ucio ndukurihwo watuika ndukurihwo ri ndiagituika mbara no akena muci ucio ndugathira ndiru thaa ciothe kurikorwo kwina ikuo kurikorwo kwina mbara na ndemengano na mari andu aria angi meroirie itura ri na ni maramenya ri magakikira na ni moyo uria cue wa muiritu uyu wekire na nikio megwitwa rogi tondu matirathi kuria muiritu uyu uria mangitherio uria cue wekire na gutikiri undu withi no nikigwa ni kuri nyoni utari muira gutiri undu geka irungu utari muira ungiakoria atiriri riria ndathie kwi mundu mugori anjira he mburi twabatie kuruta kana he mburi batie kuruta ri na riria ndathie na bara uguo ndanjira ciakwa ndakora tuburi turakendio handu bara-ini ri ndakoya ndagura ndatwara ri hena thina atire thina mburi eti mburi uguo gutire mburi ati yume ruru-ini gutire mburi iraima ruru-ini nega magituritie nduru kana ithio na woka atari mburi ngwitia gatitu yuke hau ngana njitie batia mburi yuke hau na hini na hinyu niguo mugikuyu kanonu mugikuyu kanori ni mugikuyu ria wothe wimenyete na akamenya kirira kiake kia Ngai nduire na agakunurwo na akarumirira maathani ma Ngai na nimo macio matatu ma ugo mairua na mogurani ucio niwe mugikuyu kano mundu ngiroria atiriri ingikorwo nie ahuthirite ritwa ngia mundu utakiri na ndathiete muno ndakirathimikite muno no muiritu kuria hikania ri oni itonga ni itanga no arute mburi o iria rutagwo igiri
icio ingi erwo ati ndakanarute hau niho njugire atiriri muiritu ri endagio maita matatu akamba akeyendia mwate na harika akendio runo rwa nyina akendio indo cia muhiriga nyina na muhiriga magikiuga ni megukineana mwana wao ri ndikuhuthira ritwa riu ri ni mekumuneana ni hao no nake uyu ri kaina akendia mwari mwate na harika tondu ndungikigura muiritu waku ndungikimwendia goro uria wakigurire nyina na magiko na bara tondu naguo muhiriga ri ndukamohera ugutura kuu na bara na njambio na nyaumunyo niguo na mathio kure tondu thaa ciothe ni marenda mahamao ni marenda indo cia mugendi ni marenda ngoima ciao kuria gutikagia thayo niguo na nikio no mundu twathie thingira ni gathio gaigua ngoima ni ciretio ngoma cia nyucigurukire biu tondu ni harugirirwo hau tondu tene kahinda karari ho athuri ni marakombagirwo nginya gutinia kiande agitinia kiande akiuga thiga ni arua riu ngoma iria cigoka na bara cikaigana mwatuhenirie rehei riu ni ciana ciretio aciari ni makomire acio makombete ringi wa ni acucu no ciroka kumira umuthi no akiona bara yo ndigagithira na nikio mugikuyu ri aigaga muiritu endio mburi tondu mburi na tungini na miaka 1000 ri iguturerio mburi ya maguru mana na mburi ingithinjwo ri oguo ciiga ciaku cia korogwo ciebangite ri noguo mburi yebangaga na nikio wonaga ni heana rugano rwaku na nikio mburi ndiriyagwo tondu ni ta kuria mwana waku tondu hau ikuhonokie yatuika nyamari indio ni mukuria no ti ati thie thinjwo uguo tondu ati ni kwage gija kiundu muretherera ngani thiguku twaima hau ri wakirwo umuthi heana muhiano wina iritu atatu muiritu waku wa mbere ri wagita kahinda gathiangu koguo ni mundu wathomire na mathina agikinya 8 agiuka Nairobi akiandikwo maid agiona mundu tocio guo araiga atari na indo muno akimuhikia na magikara tukiuge mutata Kayore na ndiragiwe Kayore ni kuru maikara kuu ri makiambia kwiyaka na gatukana ki gaga kuka gatagati ri agiuka wikirwo hindu guthomera guku netumie uguthie kwi mwaro wanyu kwa Kayore agikimwita tondu ingidagite na kana kana kamuthambagiri indo na gagithiaga thukuru agithomithio ni mwaro wa nyina gakinya form 4 gakaumira agathia akona mundu muthomathomu wa form 4 riu tondu akiri wira bengire igatigo kia baba ta yithi na hau buruburu gana gatauni karia gagakire na indo na hau na kore gaku kanini biu ri ni gagiuka riu garathomithio ni umukuru no yo wa keri kuko gya guthie nginya university ya zamania na murikaria irunguku ni andu makiri na kamugambo riria ciana icigoka kugurwo ri ugathie kuri wa mbere ri mwanake uri okite na 5,000 to ni cio angi affordire nake muiritu waku niguo amuhete fario to ti muthomu gaka nini ri ni mokire magikinyia 100,000 nginya milioni nake uri amukuru ri aroka nginya gwitio cigana makaigirira hau airetu acio aku moka mucii ri ni uronaga kwi muiritu wagurirwo gukira uri ongi na nikio mugikuigite muiritu ndakana ime thogora wa thendi aime mburi tondu wagurirwo mburi igire no yo mburi igire no yo mburi igire cirigoro ci mburi cigana imatiagurwo ndu umwe nginya njiaro ici cigoka niguo kuri ni thayo ndarora mathaa makwa ndiro tingirikiririe aya yenda muno njiguaga yerwo ni tega ruri ni undu mwega niguo ngukwihoya tu urore kamera yaku korwo ugitura tondu he ciuria irakorwo ikiingira na ndarora na Facebook andu ningi marathie na mbere na kumenya muno na makenda hihi umogokere no ma direct kana umahe kamwerekera kana gotheri mundu angika atia angi ni iria irerwo ati
ni kuri cia bara na kuri cia thingira muruto ucio ri no ende ona guteithika muno makiria ngi wataũkwo amenya haya ni manie ndiroi mundu mugono murogi na muraguri ndiramoi no riu yakirikia kumamenya ni thayo na riu no nyende tu ni undu wa mathaa na mahinda ri urogore kamera yaku ukorwo ugitura ingene muthuri tikaranu ri mumbu iri ngumuona ku ni undu wa ciuria ndi nacio ciganona ni thayo muno irongo na ari awa na tukire nao na togi no kuri ari na Ngai mutumbi ni gutuiga haha gwata awa maina wa magoto ni gukinyamura ngorwo ni ngiukire haha muthenya wa umuthi to ni njui kuna itari nganja kana njiriri tiga ni wendi wake worathi uyu ndingikiriha haha ngire muthikiriria na mwiroreri wothe ni ngoragwo haria Juja wakinya Juja flyover nduguthie na Juja farm ugucoka mwena tari Gatundu no uthie wone Juja square wikurukire hau kana ucoke haria uchumia ari wambatire hau haria kona ine ni ukuona cukuru witagwo St Patricia awa ni akiamurite gukorwo nikuo kwina thingira kahinda gaka koguo ngiuka ni ukumenya maingi na mutie gwitigira thingira andu ni mathia na makauma mundarumagwo na to muhaka uke wandikirwo mathiri uguo andu marathie kuga ni marandikirwo mburi namba yakwa ni 0745 860 116 0745 860 116 oge jetha ndagika yothe ni ukunyona nigetha tutuike ni tuguteithania no ningira mundu akahura thimu tondu gikiuma thabari taru na ndi haha no amya ni uguthina na turagithie rimwe gugicaria o kaundu tondu tutigitie gwirwo turatinda hau tuikarite thi nituika manene ni thayo ni gucokeria ngatho na ni undu wa gwitikira guka ona gwitikira kugayana kiria kinini wene kio kirira ni thayo na andu aya na ndinama gwiragwo mundiga gacika tunguno gukienjera no kwenjera mundu ukwenda kwimenya ri enjera ni namba no wake korwo kimahenda ciaku na korwo hi magigwetha na magikuria Juja makorwo mundu agikimenya kuria arathi niguo kuri wa kuria akiumite niguo kuri nie gucokeria ngatho ni undu wa ndagika icio twakorwo nawe ni undu wa kiumeke twakorwo nawe njokiria na muthamaki togino mucera hari ari ndimucokeria riu moro kiumia giukite nake riu akorwo agitirithia ajira ye kuria county ya Moyale no bururi witu wa Kenya na no agicoka ni undu wa kwenda kwa Murungu nake atirithie athie na mbere na muthigi ni nyene arendete tukorwo tugikinyania nawe na tugitwarana kiumia kiu giothe ndacokia ngatho ni gutwarana na inyui ona gutwarana na atonyere twagorwo no kiumia iki giothe riwa moyo aratuika wa kumurathima na haria hothe uthiaga aro harathima na wonagio nawe kindu ukiuma no gicoka ni njitagwo Irungu wa Mwangi na ndi mwithaga wa mbare ya ngure marika mere mawathani ndi wa maina maria manini njiguaga na maria matekiraga ngotho no mumetagwo Maina Kanyi ugie na kiumia kiega ugie na weekend njega enda no tugacemania muthenya wa kiumia njerete Irungu wa Mwangi riu Joseph Valencia riu nirio ria usani Ngai wa moyo akimwika maundu mega no menye ndungimenya hari urathi utamenyete miri yaku ya kuria umite ni thayo muthuri tikarano thayo na agia na mahinda mega na undu umwe thayo thayo